araria ciugo njega na angĩ magakena nĩ kuona ũrĩa ena hinya na ũrĩa araria ciugo cia bata mũno makĩria na ũndũ ndũgĩtũraga ũndũ-inĩ ũmwe nĩkĩo Junior etĩkĩrĩte kwa kwĩrutũrũra haha nĩgetha arie ciugo icio nĩgetha mũndũ wĩ hau ũguo nake ũngĩenda gwĩka ngero ta maka ona kaba ũkĩre mũrata waku ona kaba ũkĩre mũrata ũcio ũngĩ ona kaba ũkĩre mamu wanyu ona kaba ũkĩre sister yaku tigai gwĩka maũndũ tigai spirit icio cirathiĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atĩ ũkona ũndũ ũrĩa ũngĩka mũno mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini wona kaũndũ kanini mũno wona hihi wecirĩrĩria akorwo nĩ mũtumia nĩ wecirĩrĩria kaĩ Martin he handũ athire macemania na mũrata fulani nawe waihũrwo nĩ stress wona hatirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka rĩu niĩ nĩgetha njehere thĩ ĩno nĩ kwĩyũraga hau wakĩũraga ki na ũrage nginya ciana akorwo nĩ toguo ũraigua madam ũcio mũrata wako ũgwĩtwo Sharon akoragwo nĩ mwendwa wake tu na tokorwo no kaũndũ kanini mũno marathongoranirie o kaũndũ kanini tu gũtangĩherera mũndũ ũcio no tũre muoyo rĩu korwo Junior wagĩthogwo iguaga mũtumia wake akorwo na gũkũ na ikuru na mũtumia na ciana ciake ngoro yake ngĩigua wega mũno korwo mũirĩtu ta ũcio tũraigua arorire arathiĩ kũndũ ta Dubai aikarage kũu nĩ tondũ nĩ angĩroragirwo gĩkeno gitũ kĩingĩre oho tondũ nĩ muoyo gũkĩra gũtũragĩra mũndũ nawe gũkĩra kwĩyũraga na ũrage ciana ciaku Junior wagĩthogoro hena kaũndũ wa gweta ka bata mũno woiga atĩ nĩ spirit kana spiritual kwĩna roho wa spiritual igũrũ gũkũ ũrathiũrũrũka kwĩna roho wĩ igũrũ roho ũcio andũ mangĩhota gwĩcontrol atĩa mũndũ wa Ngai tondũ rĩu we tawe no ũhote gũteithia andũ aya aitũ roho ũcio ngwĩciria nĩguo ũndũ ũrĩa kanitha yagĩrĩirwo kuoerera mũndũ individual ndangĩhota na ngwĩciria maũndũ maya ona ngwĩciria me beyond nginya thirikari tene nĩ tũrakoretwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo anga depression na maũndũ mau mangĩ mothe na ndirarega ciĩkuo no maũndũ marĩa thaa ici marahappen kĩrĩa kĩrathiũrũrũka andũ arĩa maraigua nginya rĩera-inĩ kwĩna thĩna na ngwĩciria rĩu gaka nĩ ũndũ wa ũrĩa kũratuĩka wa mbere gũtirĩ mbia wa kerĩ mawĩra nĩ marehete thĩna mũno andũ makaingĩrĩria rĩu nginya depression nĩ maũndũ macio naguo roho wa ũrĩa mũũru wa gĩkuo na wa kũũraga na ngwĩciria ũga take charge tondũ nĩ gũthiũrũrũka ũrathiũrũrũka itakũhingũrwo hingũrĩtwo ti ũndũ wa kũmakania o mũthenya nĩkũ tũtaraigua mũthenya atĩ mũndũ arathire arahingĩra nyũmba ayunomo arahingĩra nyũmba andũ a family yake andũ kenda akamundia my goodness nĩkĩ na kerore andũ acio makĩhia makiugaga mbu atĩa na ndangĩmahingũrĩra I'm telling you it is not depression by the way it is spirit by the way ni spirit spirit ĩrĩa wiguaga atĩrĩrĩ thĩinĩ waku no gũtheka ĩratheka nĩ wanyita mĩtino ĩrĩa ĩkuo andũ nĩ mareyũria atĩrĩrĩ nĩ mĩtino igana ĩkuo mĩingĩ mũno ũkaigua nginya handũ hatakoragwo mũtino ũkarigwo nĩ atĩa gũthire na mbere nĩ wanyita na ngwĩciria rĩu nĩ ũndũ wa nginya thakame ĩrĩa ĩkoretwo ĩitĩtwo bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa njorogano kuma hĩndĩ ya majenzi na maũndũ marĩa mangĩrĩ tondũ ũngĩigua thakame nĩ ĩrĩraga me am not a preacher niĩ ndirĩ mwena ũcio na ndingĩenda kũingĩra mũno tondũ no nemwo gũtoria mwena ũcio no thĩinĩ wakwa nĩ ndĩraiguĩka through kĩũndũ kĩrĩa kĩangorire I'm telling you ti normal gũtirĩ ti kwega ndakwĩra atĩrĩrĩ Martin ona njugaga atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩangorire rĩ ona Monica ona kũngĩatuĩkire Junior nĩ mũru biũ na nĩ ngoma na nĩ njũru biũ rĩ reke ndĩmũige kando ndĩna baba witũ na mami witũ tondũ aciari a Monica matiandiservaga ona ũkũgerera ruo my goodness koguo rĩ na gũtirĩ handũ nginya hangiuma harĩa haugi atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ atũraga oraga atĩ gũkorwo atĩ nĩ kĩũndũ kĩrakoragwo kĩho gĩcerisi kĩa rĩrĩ gĩa kuga atĩ mũndũ ũyũ nĩ oraga rĩu atĩ agacoka aciari makamũcokia akora gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ wanyita gũtirĩ kĩndũ ta kĩu rĩu koguo rĩ aciari acio nao rĩ matiandiservaga gũkorwo makĩgerera ruo rũrĩa na ũndũ ũrĩa ũngĩ biũ ona we mwenyewe njugaga death gĩkuũ na suicide ndĩrĩ handũ thĩinĩ wa option it is not even the last option Mama Martin kaba tu wakinya handũ na niĩ thaa ici
ndireciria ndi advocate wa kuga atiriri ndirenda ndikuga ati ihiko ithire na kindu kiria kingi giothe githire no fiu ungikaigua ni wakinya muico Martin kaba mutigane na ruo rwa kugaga atiriri uri ari mutumia wakwa muthe ndiramuona na Martin kaba kiundu kiu gikoragwo kiho ati mung'ang'anage mugage ati uri ari mutumia wakwa agaki riu ni athire wega ngana ni gwathire kaba athie no ndagakinye handu ha kwiyuraga gutire mundu onomwe uciaritwo muciari athire akigua ruo mataneti agiciara agikinya handu ati we Martin no utume mundu eyurage ni undu wa kihiko mwahikania ni undu wa miaka 2 miaka 10 miaka 20 we uri atiriri hindi yo waikarite kwanyu ngigakinyia miaka 25 ri ndwa survivaga gwakinya ati kihiko kia miaka 2 miaka 3 ati nigiakinya handu ati ni ndakinya muico ati ni ngwiyuraga niki there is no reason number 2 ungirora tari mutumia gutire kindu angeugire ndari baba ona mamu wao me muoyo na for sure I can tell you from bottom of my heart andu acio ni mendete mwana wao ari last born yes o ngai uri uturaga muoyo ni mutumia oni angiathire kuri aciari acio amere ni ndiragerea ruo ruhana atia ona kaba agikarange ta wiki kundu kuu ndekiri oguo gutire handu ta hau haki iyo ni spirit uroiga no anyita spirit undu uri ungi na nikio roho muru muno na kindu kiria Martin ndirenda umuthi kwira andu ni undu wa mathaa maitu andu tu ndimateithie ndithaithite muno kuri andu wewe mutumia wirute kwirutira wira nona gwituma tondu hindi ria wina mbia ciaku ni itumaga weherere mathina maingi muno na meciria maingi tondu hindi ria wina mbia ciaku umuthi uyu ungeigua ni ukwenda kuria nyama ni uguthi ugure nyama no urie ona muthuri ucio angithie nage guka bado ni ukuria ni gukurio na kunyuo tondu ni uraruta wira undu ucio ungi ma o ngai uri uturaga muoyo ndukanakorwo na thina na andu nona kwenda andu na thiini wa undu uria wikaga tondu andu ri megutura mekuo na nduri hindi ugaikara utari andu na andu gutire hindi matagakorwo mena maundu wirute guikarania na andu acio mundu muru we withemaga no ndugakorwo na thina na andu gukorwo ni ndukamene andu tondu wamena andu muno ri andu acio hindi ciothe urionaga magika uru andu acio urionaga hindi ciothe magikwaririra andu acio wona Martin na ng'ania maikarite haria urionaga nini mararirira ngai koguo ri wirute guikarania na andu kiu ni kindu kingiguteithia muno muturire-ini waku guthi na mbere we wi muthuri kana wi mutumia nigetha riri ndugakorwo wikarite we ndwendete andu completely ati ndwendaga andu na ndwendaga story cia andu koguo nie wanyona na mundu ri wonaga niwe turaririra kana tutireka uria kwagiriire ungituigua ati ni twathi handu na arata akwa ri ni ukuigua wina thina muingi muno na ni ugukorwo hindi ciothe ukiona we totendetwo ni umuthi wa Martin kiria ndira advocate muthuri na mutumia kuhikania mama tunahikanie nigetha muke mutuike ngombo ya uri ungi good angikorwo Martin wahikia mutumia urari na arata reke ma continue na arata acio we ona tu atiriri mutumia wakwa ndakuhikia Jerry ri nyoni arata aku reke arata aku makorwo mari arata akwa na nie Martin ndirari na arata yakwa na nireke matuike arata aku tondu gutire kindu murahithana nigetha Martin ingikwira atiriri umuthi ndi handu hegwitwo tauni mukaworetwo fulani twina ng'ania na ng'ania ati nawe unjire ndaumira wira uko tu join nawe unjirage atiriri ni ngucererwo ndi Kiambu road ri ndi na hana koguo kigerera kuma kuri urauma ri uko tu join nduri na thina na mundu uri ungi tondu njugaga kaundu gaka andu mekirire kanene muno ga meciria makugaga ati uyu ni ombanire kana athire kumbana ri ta imagine mwacemanirie mwena miaka kuma 25 30 mundu ucio akidecide we ni egukuhikia koguo uhoro wa kudecide ni uguthi kumbana kana ni muguthi gweka maundu maria mangiri ndakwira mau ni maundu andu makoragwo magitua matua gutire mundu uringagiririo koguo we ugithi kuga ni wathi gukoma na mundu ri we ni matua watua ukoragwo tuite itua na ni nyueri mutuite
you know nĩ inyuĩ rĩ muko mũtuĩte mutuite muri mũrĩ inyuĩ mwacemania koguo rĩ ndũkanaigĩrĩre ndũkanauge mũthuri nĩ mũru na kana uge mũtumia nĩ mũru andũ acio erĩ nĩ matua mekire atĩa koguo erĩ nĩ kwĩhia mehirie na kwĩna andũ ona matũraga Martin na twanakora kũndũ kũingĩ mũno mũthia na atumia ene na mũgathi na athuri ene ona mũgathiĩ ta campaign iria twanathi na mũgacoka tondũ ũcio mwĩna gĩtĩo ũcio nĩ mũtumia wene ũyũ nĩ mũthuri wene mwĩna itĩo icio mwĩna na mwathi ũyũ ũguo na ona rĩu mũthiaga yaku nake agathiĩ twanagĩka ũguo kũndũ kũingĩ mũno no rĩu rĩ ũngĩkoragwo he mũtumia atĩ ũtũraga ũragĩrĩria atĩ Junior marathire na Wanjikũ marathire na Wangeci marathire na Otieno ngari yake ĩrarĩ na andũ acio meciria maku moke maihũrie andũ acio mathi waganu kuma hĩndĩ ĩyo ndũkahĩre na hĩndĩ ĩyo handũ ũrute wĩra ũrĩa wĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ waku na biacara ciaku rĩ ndũrĩcirutaga ũrĩkoragwo meciria maku mehe mũndũ ũcio nĩkĩekire koguo hũrĩra na video call mũndũ ũcio angĩũka anogete akwĩre nĩ nogete rĩ kana acererwo twanacemania na andũ aingĩ pancha nĩ kũgĩire kwĩna jamu mũndũ ũcio ndũngĩemũ understand koguo nĩkĩo ndĩrauga reke tũmenye atĩrĩrĩ matua marĩa watuire ũkĩhika rĩ nĩ matua marĩ marũmu koguo we mũthuri ndũgathiĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũkũmenya weakness ya mũtumia ũtũrĩa ũmũhinyagĩrĩria nayo nawe mũtumia ndũkanamenye atĩ mũthuri waku nĩ arĩ weakness ĩno ya arata na kĩrĩa kĩngĩ ũtũre rĩu ĩyo ĩkorwo ĩgĩtũmi kĩiganu gĩa kugaga atĩ nĩ ndĩreka ũguo na nĩ ngwĩka ũũ na nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũinũka tondũ ĩyo nĩ weakness yake nature ya wĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũkoretwo wĩ thĩna mũnene mũno Martin ũgakorwo ta rĩu we wĩ media-inĩ rĩ no wĩikare ũguo nĩ kũgĩire na kĩũndũ Martin nĩ wetwo wauma nginya thaa 5 cia ũtukũ wauma nginya thaa 2 cia ũtukũ kana wacoka the same koguo rĩ supportera mũthuri waku wĩra-inĩ ũcio arutaga no mũhoere nawe mũtumia na tondũ gũkĩrĩ atumia aingĩ mũno a media na to media tondũ ndikiuga nĩwe ĩtũmaga andũ macererwo kana kĩrĩa wĩra ũcio arutaga rĩ nake mũsupportere wĩra-inĩ ũcio arutaga ndũkanakorwo wĩ kĩhingo gĩa kũgirĩrĩria mũthuri waku kana mũtumia waku arute wĩra ũrĩa arutaga mũsupportere wĩra-inĩ ũcio arutaga tondũ nĩ benefit yanyu mũrĩ erĩ koguo mũtumia agĩrĩirwo gũkorwo akĩrehe ũteithio gwaku we mũthuri wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrehe ũteithio gwaku mũgoka mũgacemania mũkahota gũtwarithia mũtũrĩre wanyu na mbere no mũngĩkorwo atĩ ũrĩa njiguaga andũ makiuga atĩ mbia cia mũthuri cia mũtumia nĩ cia mũtumia cia mũthuri nĩcio citũ nĩho kaũndũ kau karakinya ũkeyũria atĩrĩrĩ mũtumia nĩ athiĩ we wĩra mwega wĩra-inĩ ũcio mwega rĩ mũthuri rĩngĩ kawĩra gake nĩ gathi gatura mũtumia agakinya handũ akauga atĩrĩrĩ na rĩu niĩ ndikũhota kũrera mũndũ mũgima wĩ nyũmba yao wĩ nyũmba yakwa nawe mũthuri ũkona atĩrĩ mĩaka ĩyo yothe tũikarĩte nawe ningĩ nĩ wanjĩra anga ndũgwĩka atĩ nĩ ũrarĩhire bill ya maĩ ya kĩna nake mũthuri meciria make areka ũguo nĩ tondũ wa Martin nake mũtumia nĩ agĩũkire haha ihũria nĩma agĩkora agakiuga tondũ nĩ ndĩrarĩha nyũmba na kĩ ariumaga ũtukũ agacoka hwaĩ-inĩ nawe mũthuri ũgakinya handũ ũkona na niĩ ndikũhota gũthiĩ na mbere no ndĩyũragire njũrage mũtumia nĩgetha ndagathi gũkenia mau nĩmo maũndũ marĩa mara revolve thĩinĩ wa ihiko iria twĩnacio na maũndũ macio Martin magakorwo me maingĩ mũno na maritũ mũno no ũndũ ũrĩa nguga Martin tondũ kũrĩ athuri oru na nĩ kũrĩ atumia oru na nĩ kũrĩ atumia ega mũno na nĩ kũrĩ athuri ega mũno na ũngĩenda kũmenya maũndũ macio ndĩrakwĩra rĩ ũngĩenda kũmenya Junior no ta thiro karĩtĩre ikaraga wathiro karĩtĩre ikaraga ona kĩũndũ gĩakũ no mũthĩ Martin tondũ twĩ onea wĩre andũ arĩa moĩ Junior moke mauge Junior no atiritaga andũ Martin ngũkwĩra ũũ na ngũkwĩra na Ngai o ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ciana ciakwa ta icio ithatũ nĩ ciana twagĩire ciana endia kwĩra igĩrĩ nĩ cia pasĩte ciambĩte go pass koguo ciana ici harĩa Ngai atũrathimĩire through gynecologist na tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ na nĩ Ngai watũteithirie rĩ ciana ciakwa twagĩire no igwa mbere nĩ hĩndĩ akinyagia mĩaka 5 ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ akinyagia mĩaka 3 gaka kangĩ nako karĩ mwaka ũmwe na nuthu nĩ ũndũ wa kana gaka ka mwaka ũmwe na nuthu rĩ niĩ ndathire ngĩadapt kana gaka gatatũ tondũ kana gaka gathandi boni rĩ nĩ kona mamu wao takeheria nona nĩ kanona karahanaga gatiraiganĩti kuonga nĩ goka nĩ ndeherio koguo niĩ ndahana ta ndatigwo ndĩika ndaka adaptire
gakihana tarĩ rĩrĩ mamu wawe na kana karĩa na niĩ ndĩna kana gakwa na ndauga ũguo tondũ nĩ thiaga kanitha na ndĩrathiaga PCA rĩ ciana ciakwa igĩrĩ ndanjĩrĩirie gũthiĩ nacio kanitha ciĩ nini na mamu wao nĩ ũndũ wa kana gaka kanini na nĩkĩo ndauga ndikwenda kũingĩrĩra rũgano rũnene mũno rĩ kwa ihinda rĩa mĩaka igana ũna ndathiaga kanitha nĩ ũndũ wa itũmi ciake ndari ũguo wagweta enda kĩgoma na andũ a PCA na andũ arĩa njũĩ ndathiaga na twana tũu kanitha kana kau kanini ndanjĩrĩirie niĩ mũthuri kũgacenjia pampers ndathiaga kanitha ũrĩa kana na nĩ twana tũtirĩ thoni gagateng'era harĩa na nĩ twaregete church school koguo gateng'agĩra goka kanjĩra baba nasikia kupupu gakanyita guoko mbere ya kanitha andũ nĩ gũtheka mathekaga gakanyita guoko gagatwara kĩoro niĩ ngathiĩ gageka atĩ gakarĩkia kana kau gwakũrĩte koya atĩrĩrĩ ngari kaigua yaruruma na maũndũ marĩa mangĩ baba amekuja niĩ by the way o Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo niĩ ciana ciakwa ndirĩ mũthenya ona ũmwe ndaugire nĩ ndamarekereirie in fact ngugĩciria na ndauga mũtumia ndamenete ciana no angĩkorwo he kĩndũ angĩaherithĩirie nakĩo kĩnene mũno nĩ ciana tondũ rĩu ciana icio niĩ twakinyĩte handũ niĩ kanitha kũngĩamenyekire ndirĩ kuo nĩ ciana ciaga gũka tondũ rĩu nĩ ciarĩ ciana cia altar cia kanitha koguo ciateng'eraga harĩa mbere koguo kũngĩamenyekire junior kanitha kana ndarĩ kanitha rorai ciana ugaciona harĩa mbere ciakoragwo harĩa mbere na nĩkĩo kuona nginya kanitha maiguire mena kĩũndũ kĩu kĩritũ na magĩkũnyitana na makĩnyita tondũ ti gwĩtua na ti kwĩringĩrĩria nĩ ũndũ mona ũyũ ti ũndũ wa kawaida ũndũ ũrĩa ũngĩ Mati nĩ ndĩrenda tondũ nĩ ndĩrona tarĩ kũrĩkia tũkĩrĩkia biũ we wĩ mũtumia wĩ pira ya mũciĩ waku kĩũngai ndagũthaitha ũngĩkona mũtumia ũtathiaga kanitha hena gathĩna despite ya maũndũ marĩa mangĩ atumia ndamũthaitha o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo mũtikanage gũthiĩ mũtikanamene Ngai to such an extent atĩ ndaga gũthiĩ kanitha nĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ nyonaga ndekaga maũndũ marĩa magĩrĩire kana mũthuri wakwa athiage kanitha niĩ njage gũthiĩ kanitha na nĩho hau ngoma onagĩra kanya tondũ ta rĩu mũtumia wakwa ngwĩciria for the last 5 years ndathiaga kanitha nginya ciana gũthiĩ gũbatithio nĩ niĩ. Thank you. Ndĩgwĩta rĩngĩ na wĩ mũthuri wa bata mũno na ciugo ciaku ciĩna hinya mũingĩ mũno ciĩna mataro ngwenda wĩre andũ arĩa wonekaga thimũ yaku nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia next time ndathondeka kaũndũ kangĩ karũme kwenda kwarĩrio nĩ ngagwĩta rĩngĩ haha. Thank you mũno mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra tũkoretwo tũgĩtarana mũno nĩ ngoretwo ngĩtwo kũndũ kũingĩ mũno Martin makanitha-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ semina-inĩ mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra no anginyĩre na 0741 165 330 cokera rĩngĩ 0741 165 330 kana no ũngore Facebook Junior wa Gĩthogoro kana TikTok Junior wa Gĩthogoro mũndũ ũngĩenda kũnyita. Thank you Mr. Junior. Thank you so much. Nĩtũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na Mr. Junior wa Gĩthogoro na nĩ tũikaraga ngamwĩta haha nĩgetha ũkaigua ciugo ta icio na hihi Ngai amũteithie tũhe ciugo nyingĩ agĩũkaga haha agatũteithie. Tũgũkinya tabarĩra itũ hau mũthenya ũngĩ producer gwĩtwo Jose asante sana cameraman gwĩtwo Daudi asante sana Morini asante sana inyuothe mwatũma tabarĩra ĩno ĩgacĩre ũũ wega wa Ngai wĩikare na inyuĩ o nginya hĩndĩ ĩngĩ mũthenya wa Sunday tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo. Shalom, shalom, shalom. Thank you.